itũra-inĩ rĩa Gacege Gatundu ya Rugongo, mũmbunge ũyũ nĩamenereirie ũhoro ũyũ kuona atĩ kũrĩ na andũ magũkorwo makĩrigia na mbeca icio rĩrĩa arĩa mabatairwo nĩ ũteithio ũyũ maragiĩka, nĩamu harĩ mbeca iria ciothe ciatigĩtwo bengi-inĩ no ciringi 282 cingĩrĩkana ũrĩa ihũthĩkĩte. Na nĩ ngũria grupu iria njeru nĩ magĩkorwo maheirwo mbia ici, please ĩtĩkĩrai mũrĩhe, ona kaba mũrĩhe mwarĩha nĩgetha tondũ rĩu tarĩu twĩna mirioni 3 tũtingĩheana nginya rĩrĩa tũrĩrĩha 50%. Kaba marĩhe macoke motie mbeca icio rĩngĩ tũmahe na nĩ tũkũmahe, makarĩha tũkamahe, makarĩha tũkamahe, na ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere. Mũgarũ na ũrĩa andũ angĩ kuma icigo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ magũkorwo magĩteithĩka kumana na mbeca ici cia Uwezo Fund, rĩu magana ma mbeũ njĩthĩ, atumia na andũ mena mawathe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magũkorwo makĩaga gũteithĩka kumana na mbeca icio nĩ ũndũ wa mathirĩ ma mamirioni ma mbeca kwaga kũrĩhwo nĩ ikundi ingĩ iria ciaheirwo mbeca ici. Twahetwo o mirioni 17 ta constituency iria ingĩkĩambĩrĩria hĩndĩ ciaheanirwo, na mbeca iria icoketio nĩ mirioni 2 tu. Mbeca icio ingĩ ituĩkaga hici na group, na nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio ndikwenda gũtindĩra mũno atĩ wĩna kĩriga. Wakibe no ugĩte atĩ nĩ akũheana ũhoro ũyũ kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩguo athuthurie sako iria iramataga mbeca ici mwena ũyũ nĩguo gũtarĩria ũrĩa mbeca ihũthĩkĩte, na oho nĩ orĩtie arĩa marateithĩkire na mbeca ici makorwo magĩtheremia rĩtwa rĩega rĩa gĩcigo gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Nyambura.